Thikũ ĩmwe thutha wa mũrũrũngano wa mũingĩ wa itũra rĩa Charagita magĩteta kũhotoma kwa mĩhang'o ya ũkui nĩ ũndũ wa gũthũka gwa barabara ya kuma Siranga, Charagita nginyagia Boimani, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki wa barabara Engineer Joseph Mbogwa nĩ akinyĩte barabara-inĩ ĩno haumagarĩtio nĩ mũmbunge wa Ol Jolorok Michael Muchira hamwe na mũrunawe wa Ol Kalou Njũgũna Kĩaraho. Akiaria na andĩki a mohoro, Mbogwa augĩte thutha wa President William Ruto kũrugũria waki wa barabara ĩno mwaka wa 2023 yambĩrĩirie mwena wa Ol Kalou na gũtiga mũingĩ wa Ol Jolorok na kĩrĩro kĩnene, ĩndĩ akiuga nĩ marĩkĩtie kũgĩa na mũbango mwega wa gũkinyanĩria waki ũyũ kuma mĩena yerĩ. Barabara ĩno kuma mũthenya wa ũmũthĩ contractor ũyũ ambĩrĩria egũthiĩ mũbũrũrizo kinya tũnyitanie bara ĩno, na andũ cio tweka ũguo ithuothe nĩ tũgũkorwo tũiganĩire. Mbogwa augĩte rĩu gũtirĩ nganja waki wa barabara ĩno ũgũtwarithio na mbere gũtarĩ kũrũgama, amu mena kĩgĩna kĩiganu muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra aikari nĩ mahota kumĩria magetha mao na njĩra hũthũ. Section ĩno ĩngĩ ĩtigarĩte ya kuma Siranga gũka Pasenga gũka Charagita nginya haha Boimani nĩyo section ĩrĩa ĩtigarĩrĩire, na contractor nĩ mekururĩtie hanini rĩrĩa maraĩ na thĩna wa mbeca. Mwena-inĩ wao ambunge a icigo ici maugĩte barabara ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ mũnyiginyigi wa kũnyitĩrĩra wonjoria na ũrĩmi wa icigo ici cierĩ, kũrĩa mahoete mũingĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria nĩ ũndũ nĩ makwamba gũtangĩkĩra icigo iria cia barabara thũku mũno. Twambĩrĩria haha Boimani tũikũrũkĩtie na Kĩanda, nayo section ya kuma haha gũthiĩ nginya Siranga ĩthondekwo kũrĩa guothe gũthũku ĩtuĩke motarable, atĩ mũndũ ahote gũthiĩ utekũhata toguo tũkũhataga tũgĩ. Barabara ĩno ĩtanyĩtwo gwĩkĩrwo rami kuma Boimani, Charagita, Pasenga, Siranga, Gacũe nginyagia kwa Mũmbi, kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ rami ĩno ĩkinyĩte itũra-inĩ rĩa Siranga kuma kwa Mũmbi. Tũgĩe na timu ĩngĩ ũkorwo ĩkĩambĩrĩria Siranga yambatĩte na gũkũ, nĩgetha timu cierĩ igomane na wĩra ũrutĩke na ihinda ikuhĩ. Na nĩ tũiguanĩire ũndũ ũcio, na tondũ thĩna ũrĩa ũrarĩ ho wa gĩcunjĩ nĩ ũhotete gũtuĩka wa gũkinyanĩra na tũkarĩha, rĩu andũ aya nĩ marĩ na ũhoti mũnene ũngĩmahotithia kũruta wĩra ũyũ na ũrĩke na ihinda rĩrĩa tũratanya. Na rĩu barabara ĩno nĩ ĩgũtũteithia mũno nĩ ũndũ wa kiugo ta iria na waru na indo ingĩ ta mĩtĩ, tondũ kwĩna marori tũgĩkuaga mĩtĩ na nginya nayo gũkũ, matinga nĩ mekũhota rĩu kumĩria indo mĩgũnda-inĩ, na rĩu nĩ tũgũteithĩka mũno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.